Mũrutwo ũcio akomete thibitarĩ-inĩ ya Mũriranja thutha wa kũhũrwo iboko iria ciĩcorete mũgongo na igatiga nguraro na ruo. Presented to a facility yesterday evening. His upper back was swollen, had a swelling, and you could clearly see the marks from the cane. Aciari a mũrutwo ũcio moigĩte atĩ ihĩtia rĩrĩa aratuĩka ekire nĩ gũthiĩ mũgũnda ũriganĩtie na cukuru ĩyo na gũtua matunda matarĩ na rũtha. Nĩ arangorire mũciĩ, aranjĩra nĩ ahũrwo nĩ mwarimũ, tũracokire nake oro thukuru, ndĩrathiĩ ndĩroria mwarimũ, arakĩnjĩra ahũrĩrwo kũu. No kũrerĩkana rĩrĩ ti rita rĩa mbere mwarimũ ũcio kũhũra o mũrutwo ũcio nĩ ũndũ wa itũmi citangĩgirĩrĩka, no aciari matioire ikinya hau kabere. Ndĩna ruo rũingĩ mũno ndĩ ta mũciari ngĩaria ũhoro ũcio, nĩ tondũ last year mwarimũ ũcio arĩ thukuru ĩyo akĩhũra mwana wakwa ũru mũno magũrũ na gũkũ mĩtari aimbĩte mũno, tũgĩthiĩ tũkĩaria kesi ĩyo na head teacher ĩgĩthira. Mũmbunge wa kaunti ĩyo Sabina Chege nĩ amenereirie gĩko kĩu akiuga atĩ nĩ mũgarũ na gatiba ga bũrũri mwarimũ kũhũra mũrutwo na kũmũguraria. Ũhoro wa arutani kũhũra ciana gũcihe nĩ ũhoro ũtarĩ mwĩtĩkĩrie thĩinĩ wa gatiba. Na hĩndĩ ĩrĩa twaragio na ũhoro wa gũkorwo atĩ no twende introduce ũhoro wa arutwo kũheagwo discipline thĩinĩ wa cukuru, nĩ twaigire no nginya hagĩe na mũtaratara mwega, no ũrahũra mwana na gĩtũmi nĩ kĩrĩkũ. Oho nĩ ahinyĩrĩirie arutani kwaga gũtwara mathĩna mao mathukuru-inĩ na nĩguo kũgirĩrĩria gũkorwo makĩruta morũrũ mao na arutwo. Na ĩkorwo nĩ mamũrutani no akorwo akĩhũra mwana na rũbatũrũ, na nĩ kuonania hihi he kĩndũ kĩngĩ kĩramũrakarĩte ciana icio na tuga kwĩruta mathata na ciana. Mĩhang'o ya gwethana na mwarimũ ũcio nĩ ĩringĩte ihiga. Ngĩribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui wa Wanjiku.